Gicunjĩ gitu gia tabarĩra ya metha ya Kagoni kia mũico nĩ gũtiriha tũratiriha rũgano rwa Carol Wambui kwa ihinda rĩrĩ tũkĩaranĩria na mamu wao. Carol Wambui angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na ithuĩ nĩ mũirĩtu ũratũra na wathe na anekora ũgwati-inĩ wa kũnyitwo kĩa hinya, na hau mamu nĩho ingĩenda tũke. Carol nĩ atũtarĩirie ũrĩa anyitirwo kĩa hinya na ũrĩa endirio nĩ mũirĩtu mũratawe. Hihi wamenya oka akũhe rũgano rũu rĩ, nĩ mwendire gũbuatĩrĩra n'ũyũ ũmũnyitire kĩa hinya? Ekiri ũguo nĩ mwathire gwa cibu kana borithi kana ũkũ kũriboti ũhoro ũcio? Ndiahotire gũthiĩ gwa cibu tondũ mwana ũcio ndamuoete ta mwana wa ndigwa, makĩgĩa endaga company, na tondũ Carol aikaraga eika rĩu hĩndĩ ĩrĩa oka gũceranĩra na Carol ndieciragia kana nĩ mwana wĩna maũndũ moru, tondũ na university mandigĩte kanitha-inĩ, mandiga kanitha-inĩ ndoka hwaĩ-inĩ ngĩmaga, ngĩhũrĩra baba wa mũtumia wa mũirĩtu ũcio thimũ akĩnjĩra ndoĩ kũrĩa arĩ, ndoĩ kũrĩa marĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ, mũico wa gũkiura mbura nene mũno. Rĩu ngĩhũrĩra kinya mwarĩ wa nyina thimũ ngĩmera Carol ndiũĩ kũrĩa arĩ, na ndĩmũcaririe nĩ ndamwaga. Nĩ ndakomire ngĩra Ngai Mwathani harĩa makĩrĩ atuĩke wa kũmakaba na thakame ya Jesũ. Rĩu niĩ rũcinĩ moka megũka marĩ o erĩ nĩ matiangorire, tondũ niĩ ngĩrĩa rĩu nĩ ndigirwo kũrĩa ngũthiĩ kana kũrĩa ngũmũcaria, na tondũ rĩu nĩ gũgĩkĩire na ngĩona rĩu me safe tondũ korwo marĩ na kĩeha nĩ wamenya nĩ gũkonio nĩ Ngai mwana ũcio ũrĩ handũ hega. Nĩ ndacokire ngĩkĩmwĩra kĩrĩa, niĩ ngĩthiĩra makwa ndacokaga gũka thaa 7 ngĩkora Carol nĩ indo arathambia, ndiamenyire kũndũ ahana kana ũndũ atari, na ngĩona agĩ continue ona maũndũ makĩrĩa, no thutha wa thikũ 2 ngĩona mwana aratinda toro. Ndamũria nĩkĩ akanjĩra nĩ ararĩo nĩ mũtwe, na ũndũ ũrĩa wakĩrĩ thĩinĩ kĩrĩa ona mweri ũgĩthira nĩanjĩtia pants cia kũmũgũrĩra. Nĩ koguo njũĩ ona period yake nĩ warona o kawaida. Rĩu ihinda rĩrĩa ndatuĩkire kũmũrora nĩ kũmwĩra acoke thukuru, akĩanjĩrĩria gũkorwo e mũkari mũno, akĩnjĩra ndegũcoka thukuru. Ngĩrigwo kĩrĩa kĩratũma arege gũcoka thukuru na aratinda toro, nĩguo ndeciririe ũrĩa na nĩ aiga nĩ ararĩo nĩ mũtwe, nĩguo ndamũtwarire thibitarĩ. Ngĩririkana rĩu he handũ akomete nja na no ũkorwo nĩ gwathiĩte maũndũ matagĩrĩire. Rĩu nĩguo ndamũtwarire thibitarĩ kwa ndagĩtarĩ ũngĩ na haha Rũgongo Mwĩhoko primary, agĩgĩthimwo, rĩu agĩkĩrwo acagũre maũndũ merĩ. Akiuga agĩkĩũrio mũndũ aingĩaga period nĩ atĩa akoragwo ahana, akiuga nĩ ndakoragwo nayo. Rĩu nĩguo akĩũririo ũrĩa ekwenda, agĩtwĩra twĩna ndagĩtarĩ ũcio we nĩ egũciara mwana akamũteithia maica-inĩ make. Niĩ ngĩigua ngoro yakwa ĩna thayũ, ngĩũka ngĩhũrĩra mwarĩ wa nyina thimũ ngĩkĩmera ũrĩa Carol akĩhiana, magĩkĩnyũmĩrĩria makĩnjĩra mami ndũkae kũmaka, Carol mĩaka ĩyo nayo reke arere agĩe mwana nĩ tũkũmũrera. Niĩ nĩ ndoire ikinya nĩgetha ndĩmatigithũkanie na mũirĩtu ũcio, ngĩthiĩ mwarĩ wa nyina makĩmũkomborera nyũmba na haha Mũmbi, nĩgetha rĩu twambe tũmweherie gũkũ na nĩ ũndũ wa mĩthiĩre, na ngĩmũcarĩria kĩoro kũndũ kwĩna kĩoro kĩrĩa. Nĩ agĩthire agĩikara kũu Mũmbi kinya akĩheo kana gake, no ndiamũtiganĩirie, nĩ twamuonirie wendo mũnene mũno na tũkĩmuona ti ũndũ ekĩte. Wa mbere ngĩkena tondũ wa mbere ndonire nĩ amenya nĩ mũndũ ta andũ arĩa angĩ. Rĩu ona kũmũtwara kiriniki no nĩ ndamũtwaraga, kinya ona ihinda rĩa kũheo mwana no nĩ ndamũtwaraga, na hĩndĩ ĩrĩa kana gagĩũkire nĩ twagĩkenire mũno tondũ nĩ kana kamiracle na nĩ kana ke gĩkeno na nĩ kogĩ, na nĩko gatuĩka kĩrathimo mũciĩ. Rĩu rĩ mũndũ ũrĩa nĩ mwana mwetherera kana mũthi gwa cibu? Mũndũ ũyũ nĩ twacokire tũgĩthiĩ gwa cibu hĩndĩ ĩrĩa ndaiguire ndeto icio, na ndathiĩ gwa cibu na tũgĩthiĩ na Carol. Cibu nĩ oririe Carol namba, mũndũ ũcio ahũrĩrwo thimũ aigire ndoĩ Mwĩhoko. Rĩu nake cibu akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio no ũthiĩ ũgĩetherere kana mũndũ ũcio ũraiga kĩrĩa mũthiĩ mũkĩhũraga thimũ ũthiĩ mũthitange borithi. Kũringana na maũndũ marĩa ndarĩ namo na ndarĩ na maũndũ maritũ mũno niĩ ndiatiganĩire na maũndũ ta macio. Niĩ no mwana wakwa ndahoeire na ngĩra Ngai tondũ maũndũ maya mothe warĩho makĩoneka na gũtirĩ ũndũ wĩkĩka ũtarĩ gĩtũmi mwana oka no tũkamwamũkĩra, na nĩ tuonete guoko kwa Mwathani tondũ mwana ũcio tũtirĩ twamũtwara thibitarĩ nĩ kũrwara homa kana mĩaka ĩyo 2 na mĩeri 3. Nĩ Mwathani akoragwo amũmenyereire, ona ihinda rĩa Carol kũheo kinya gũkua ndeo yake Ngai arĩ hamwe nake, tondũ ndamũnengerire Ngai.
na mutingenda kuriukia uhoro na tutingenda kuriukia uhoro ucio tondu tutitwaina mundu uka kublame mwana kana ige mwana no wake okay haya mwiritu waku ni atwira ni wa mutwarire kothi ya gutuma uguo ni atumaga ni njui ni murahetwo macini ni munini wa mutongoria wa bururi ni ambetie gutuma kana araheirwo macini ni bereda ni araheirwo iria oi kuruta wira nayo ndanaheo iria araruta wira nayo ni ya nguo no thutha wa macini iyo gukatwanga wiki ino ni ya gatatu ni ya keri ni ndi tureciria guthii course ya kuruta nguo tondu ni aragiire na interest ya kwenda kumenya ona nguo na agatituithagia atwira ati ona nguo angiruta no njega tondu akorwo ni taire tuta ya kiriri ni arimekagira repair akorwo ni uniform ni arituma riu agakorwo na interest ni ya gwika ati riu wendu iria kothi wa mutwarite ni ya gutuma mafurana twanyita hau okay koguo Carol ni ukugia na mweke wa kwiaria uge uri urenda no ni mwiritu urutaga wira wake wega no mutetere uge ni mane kothi yake ni athomete wega ni gutuma furana wega uguo kosi ni arutite biyo kumenya tondu ona haria riu atigitio kumenya size na kuria furana ya mwana uria size ile ngihana no tani ni tondu ndaneruta ni ndimutaraga na ngamuonia na ningi wira wa moko ni awendete muno na ni atumaga ngupia na kendi cia moko kinyona kuruthi tamba cia kuruthi ni atumaga haya mwiroreri mbere ya ngumenyithitie uria tuguteithiriria Carol ni ukujitikiria nyite ugeni mwiritu witagwo Wambui ni wa gikundi gitagwo Bright Future Initiative ni makoretwo makirora muci uyu ndagika imwe tu turehe Wambui thini wa metha ino Wambui ni wega ni gutwita na ni wega ni uguo murorete muci uyu kairitu gaka mukoi atia ni hakwa Caroline Wambui ndamumenyire ta mieri iri mithiru ndokite guku kuheana sanitary towels na gikundi giki gitaga Bright Future Initiative niguo twakoranire na Caroline Wambui na ngege na interest ya kuona kairitu gaka kanini kena wathe na nindagire na interest ya kwenda kumenya story yake kuguo ni ndetire Carol ngimuria story yake na akinjerethera ko twacemanirie Carol nake guku mwihoko tukiheane pads na riria Carol anjirire story yake ni ndatikire interest ya kumuria kana no post rugano rwake thini wa social media na Carol akinjitikiria na kuma hau tukigia ndugu na rugano rwa Carol ni rwagithire viral Carol ni ateithikite no still no arenda uteithio ateithikite atia twambe tunyite hau Carol kiria ateithikite nakio ni ateithikire na machine ya gutuma nguo na ateithire ni deputy president nayo no Carol ni igutuma bado furana koguo ni araigaga ati bado no akende no ende mundu ungi ungikenda kumuteithia na machine ya gutuma furana no agikene no ino ya gutuma nguo ri thaici ni tumwetheire mundu wa kumufundithagia ko no arafundithio gutuma nguo na tondu ni anyitaga narua na ni ambitie gatene akiamba gutiga cukuru iria agifundithagio tene ni arathi na mbere na kunyita no furana no agitumaga na no atwaraga haria agitwaraga mbere agatuma au kagwikira finishing guku nyumba so thaici ni ari handu atumagira tondu haha no muci mutinyonete macini ni ari handu atumagira thaici gutire handu haria atumagira guku furana agacoka agatwara kwi murata wake ungi wi macini agathie atuma furana yari kari agoka kunyitithaniria guku mucie no nacio nguo macini iria ya nguo aheirwo ri hena kothi areka hena college arathio haha mwihoko araifundithia gutuma niguo riu amenya gutuma biu ri niguo tukumuigira wira wa gutuma nguo na still Kagoni ungirora condition ya haha guo ri tutingiriski kuiga machine iyo haha ndigagiukegirwo kuguo turabanga atiriri the moment ekurikia gutuma ri mundu ucio muigire machine hau ameigite tondu nake no fundi ri ni tukumwethera nyumba na machine iyo ikorwo iri handu safe haria ritumagira still
tutionete bado material cia gutumaga koguo no arakihoya andu awendi mwega mamuteithie na material macini akiri nayo no burana no aragithi na mbere na gutuma burana no aratuma no akorwe na macini riu ya burana ri na njirire macini ya burana no atumaga itambaya tondu he itambaya bado atumite thaka muno no ikihuthike koguo uki break down needs ciake arabatara ki na ki na ki thaici Wambui kiria arabatara muno ni macini ya gutuma burana Wambui ni marabatara handu hega ha gukorwo makiga macini iyo menayo yo maheirwo na still Wambui ni arabatara tauro cio theru sanitary pads cingimutwarithia o kahindo karaihu tariu ni hotaga kuheana pads ciguthii 5 months no tariu mwiri tutoyo angikorwo nacio nyingiri ni wega ndarihotaga gukorwo akigia mamu wao koguo indo icio ithatu Kenyans korwo no maigwe ihoya riake thaa ici no twende ateithiririo na diaper cia mwana wake niguo Wambui na ona tukuo twa mwana niguo akiumagana na mwana ucio agagikorwo akaigua ni kana kegana ni aragetera ona korwo ni akendete muno haya Wambui ndirenda wiyarie nigetha wire mwiroreri wa Metha ya Kagoni niki urenda na kiu ukuheo ri uwika atia nakio aya no mbere ya Wambui waritie mbere ya ona rukeno Wambui nawe no Wambui haya mbere ya Carol aritie ri Wambui Bright Future Initiative mwekaga atia Bright Future tukoragwo tugiteithia community wa mbere tuteithagia andu akuru ni tuhotaga gwetha irio cia andu akuru tukamatwarira wa keri ni twikaga mentorship mathukuru-ini no tariu gukuhingitwo ri tutiragika mentorship tu tukaga tapadisho rigwa twaheanaga ri tumetaga okonta 10 girls au handu tugakimane undu ucio ngi Bright Future ni roraga andu aria mena mawathe tariu twi group ya ciana iria ikoragwo na autism o guku area na ya mwihoko na area ingi ya kiu kuguo ni tukoragwo tukimarehe hamwe tuga celebrate nao tariu Friday ni wero kahe handu tugacemania nao tucie nao lunch tumaheirio koguo ni tukoragwo tukirora needs iria thini observe mawatho mothe mau ni tukoragwo turorete koguo ni tumenyaga needs iria cie thini wa community ni tukoragwo tukimenya kana handu mundu ena thina na twirirwo ta Bright Future ni tukoragwo tugikinyira undu ucio na tugakorwo tugiteithia haria tukuhota thengia muno ni undu woguo mureka riu tuthi hari Wambui rendo huthire kamera ino wire mwiroreri kiria urabatara mwiroreri wakwa niki ndirabatara ni andu arengiga macini ciakwa macini iria yakwa ya gutuma iyo niyo ingĩenda mũndethereire haria kiria kundu kengiga macini yakwa mũngĩndeithia nene ngene muno na pay bill ni 07 16 59 15 18 cokera 07 16 59 15 18 aya ndukire Deputy President ni wega ni gukuhe macini okay Deputy President nakushukuru sana kwa vile ulinipatia mashine ya kushona nguo nakushukuru sana yani Saja akubariki sana na uishi miaka mingi usiwailala njaa na utapita katika jina la Yesu amen ruru marugano rwa kairitu getagwo Carol Wambui ndina mani watwika inspired no waigua maundu maria akagereire mena mamu wao no matiri makwa ngoro na riu ni hinda ritu ria guteithiriria kairitu gaka toria Wambui ucio ngi wa Bright Future atutariria Carol arabatara maundu maiganona 1 arabatara macini ya gutuma burana ni arabatara handu ha kuiga wira ucio haya ni turenda kumuhe sanitary pads cia mwaka mugima na ni turenda kuhe mwana wake diapers
cia mwaka mugima. Ni akuhe namba iria ungimutumira uteithio wake wa M-Pesa. Tugaga kiria kinini kana kiria kinene wina kio itiramata, bata ni wendo uria ukuheana kiu wina kio. Reke tuteithiririe kairitu gaka keyukiririe ni kerutanirie muno kagea ndagati arutire ndeo gatuire itua ria kurera mwana ucio thengia wa gukorwo kari na wathe wa mwiri. Ni kairitu kerutanagiria gakatuma furana gatuma ngofia gagathie gakendagia na ithuire ni tui mwana wikio ri ndakiagaga muthambia. Tumuhure jeki one mashini iyo arenda. Namba ni akuheo ringi. Tufanye vile tunafanyanga, tunasemanga it's the miracle of love. Niwe tumaga tuhote gwika maundu maria mothe twikaga twaneka maundu manene ono yumwe ugukorera undu wa macio manene twaneka. Ni njitagwo Monica Kagoni, nginyagia hindi ingi ngakwendera utuku mwega.